Gĩcigo-inĩ kĩa mwisho wa Lami, kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩkuo Gavana Lee Kinyanjui acemanĩtie na mũingĩ imatha-inĩ rĩake rĩa kura. Gũkorwo kaunti ya Naikuru ĩkuĩte andũ kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte, Kinyanjui nĩorĩtie mũingĩ wakuo wambe ũthũrime atongoria arĩa maretha iturwa nĩguo mahote gũkũrana arĩa makamatungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hatungetaka Nakuru yetu atiwe inapata headlines kwa sababu ya vita, kwa sababu ya migogoro, kwa sababu ya kutoelewana kwa kisiasa. This is the only county ambapo tuko na Wamasai, tuko na Waturkana, tuko na Pokot, everybody yuko hapa. Kwa hivyo kuweka hawa watu wote pamoja na waangalie future in a same way, hata kama wako vyama tofauti. Gavana ũyũ aroiga nĩ harĩ bata aikari mamenye ciama gũtirĩ na ũndũ ingĩmateithia naguo, na ũguo matikarore ciama iria atongoria aya mararũgama nacio, amu nĩ ũndũ ũngĩthingithia motungata ma kaunti ĩno marũmĩrĩra njĩra ĩyo. Ukweli ni kwamba sisi wote hatuwezi kuwa chama moja, lakini tutakuwa tuna only one governor. Kwa hivyo tukisema watu pengine wa jamii wote wanapiga hivi, wengine wa jamii wanapiga hivi, baadaye siku na wale watashinda na wengine waanguke, sasa tutakuwa tunajenga Nakuru ama tunarudi nyuma. Oho no arathingatithia aikari matigetĩkĩre thayũ ũrĩa makoretwo naguo ũtharario nĩ ithurano cia mũthenya ũmwe, ithurano iria arauga itibatiĩ gũtiga ironda ciumanĩte na mbara cia kĩndũrĩrĩ. Musikubali siasa ikuje chini itofautishe wewe na jirani yako, wewe na mkulima ambaye mnalima naye na ni jirani yako, kwa sababu siasa inakuja na kesho inaenda. President Uhuru Kenyatta wamefanya na DP miaka mingi, DP wamefanya na Raila miaka mingi, Raila sasa wanafanya na Uhuru, sasa hata ujui next ni nani. So ndio nawaambia siasa ya kuchukiana ni mbaya. Lee Kinyanjui ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa Jubilee arahinyĩrĩria mũingĩ wa Naikuru kũmũhe kanya ga kũingĩra ũtongoria-inĩ wa kaunti ĩno itĩna-inĩ rĩa kerĩ, na nĩguo ahote kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria mbĩkĩte cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.